Kwa mĩaka mĩingĩ wondi cia Kagondu-inĩ na Mũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara iratũire itigithũkanĩtio nĩ rũĩ haha mwena wa Gatitũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrahotomagia ũkui na makĩria wonjoria rĩrĩa aikari a mũkĩra wa wondi ya Mũrũka mabatara kũringia indo thoko-inĩ nene ya taũni ya Kagondu-inĩ. Nyendagia wĩra wa marigũ Karinda, ngĩraga mũrĩmo ũrĩa, na rĩu nĩndĩrambĩte gũkua madraca yagwa tondũ ndokire hĩndĩ ĩmwe haha ngĩikara thĩ ngĩrigwo nginya ngũringa atĩa. Nguĩte mahuti ngĩikũrũka harĩa tondũ ndaraca yahanaga ũguo, ndagũire na mahuti ona nĩ gũthaĩrwo ndathagĩrwo nĩ arũme marĩ haha ũũ. Nĩngoretwo ndĩ na thĩna wa kũgũrwo kahinda ka mĩaka ĩrĩ na ndĩragiĩkaga mũno ngĩringa njĩra ĩno. Tohe kabarũa thiaga kwa mũndũ na haha o kabarũa kanini. Rĩu ndaraca ya ũraihu wa mita cia kinyo 50 nĩyakĩtwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya waki na kũnyitithania wondi ici cierĩ. Ndaraca ĩno ĩkĩhingũrwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Kandara Chege Njũgũna. Na hatiragerekaga, andũ matirahotaga gũkĩria nginya indo ciao, andũ matirahotaga gũkĩria product cia mĩgũnda, ciana igĩthiĩ thukuru citũ haha irakoragwo na problem ĩmwe nene mũno. No njuge mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũcio nĩ twaũnina, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndoka gũkomishona ndaraca ĩno, na njuge ndaraca ĩno nĩ tũramĩethire, na njuge ndaraca ĩno tũramĩethire kũrĩa gwa Public Works. Nyumĩte gũtwara mũthii kuma mwena wa Mũrũka na ndihotaga gũkĩrĩria nduthi yakwa haha, koguo na economic wise mathabu maguta nĩndanyihanyihĩrio. Aikari makiuga rĩu kĩrĩa gĩatigara no MCA ya wondi ici cierĩ kũgacĩrithia bara mĩena yerĩ ya ndaraca ĩno. Kũrĩ mũhecimiwa Mũkara nake nĩgetha tũthondekere gacĩra gaka, atwĩkĩrĩre mahiga na atũrĩmĩre gĩtinga na acoke atwĩkĩrĩre tũmahiga kana kamaramu. Ndaraca ĩno ĩkũnyitithania wondi cia Mũrũka na Kagondu-inĩ gũkũ Kandara, rĩu ũthii wa na mbere o hamwe na ũkui ikĩrĩgĩrĩrwo kũgacĩra ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatitũ Kandara, mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.